Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kemenyai kuitereria motike oderi mumurekere andu njira ya iguru nyoyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cikĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nyoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mumionokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nyoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa gĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nyoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Tigai gũtuĩka ukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nyoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni wega
ciana rahoka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we nisi nawe ũgĩũka Jehova we nisi ũgĩtoria mbara nisi nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai. Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma Wanamomorera
ciana nenehera ciana nditũĩra Ngai ũrũ nĩ guoya na ngetigĩra mũno ikamomokerwo mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma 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 Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu mwega na mũtugi mũigua na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Tũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo
ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Mahoya, Hwa-ini, maithori
we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina wega wa Ngai. Ngakenio ni Ngai witu na ngagoca Ngai uria unyendete na Ngai uria uthurite na akanyamura maundu-ini mothe. Ngagoca Ngai ni kunjihokera ndagika-ini no na ithaa riri nigetha tukorwo turi wega-ini wake no tugi-ini wake na nigetha kiugo kia Ngai gitutongorie maundu-ini mothe. Watinda atia kuria we watinda no watinda umenyereirwo ni Ngai na no watinda na hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na wi karibu sana utungata-ini utuhetwo nie nawe ni Mwathani nigetha tutungate Ngai uyu twendete na Ngai uyu tuthurite na agatwamura na Ngai uyu tuteithitie agatukinyeria ihinda riri tukagia na ihinda riega ria mahoya ma hwa-ini na tukagia na ihinda riega ria gwitikia Ngai na gweterera Ngai. Ngai witu akurathime muno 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 na gwike wega. Tutanaingira utungata-ini o wothe kana urutani-ini o wothe wa kiugo kia Ngai tondu turi haria thiini wa ibuku ria kuguririo. Ngai witu ni egututeithia muno na Ngai witu ni egutuhotanira muno maundu-ini mothe na wega no tugi wa Ngai witu ni ugukorwo ri hamwe na ithui twamba tweta na iguru na twathaitha Ngai na twetikie hamwe. Uguo rekei tuhoe. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. We wi Ngai uiyirwo ni tha na wi Ngai uiyirwo ni utugi. Ritwa riaku rirotugira. Nindakwambararia muno na ndagutia muno na ndakwinyihiria muno. Na Ngai kigongona kia matu-ini ndetikia we niwe uhoti wakwa na niwe hinya wakwa. Ni thengio ni kunjihokera utungata uyu hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi. Ni thengio ni ngoro ici cia athuri na atumia na anake na iritu Jehova ona ciana nyinyi ari ugomithanetie thiini wa kigongona giki gia Theophilus TV, Murata wa Ngai, no gatugomithania hwa-ini mwega nigetha twambararie ritwa riaku na turinenehie kuna. We wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. We niwe ugaruranagia mathaa na mahinda. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ritwa riaku rirotugira muno. Ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kigongona kia matu-ini tugomanite nigetha tukwambararie na tugutie na tugukumie muno. Ni matua mega na marumu tutuite magugutungata we Ngai wa iguru. Ni matua mega na marumu tutuite magukunenehia we muthinjiri mwega. Na tugatua matua mega na marumu magutura tukwambararitie. Tutuite matua mega tukoiga tutikoinamirira Ngai ungi tiga we. Tutikuhoya Ngai cia mihianano na tutikuhoya Ngai nyeni. Tugutura tugutugiritie muno ni tondu we niwe Ngai witu. We niwe hinya witu na niwe mwihoko witu. Utungata uyu wothe wi moko-ini maku Mwathani, na ithui tutingihota utatuhotithitie. Ithui tutingianirira utatuhete mihumo ya kwanirira. Tutingihota kuhaisia kayo gaitu utatuhaicetie Jehova nigetha ndumiriri yaku ikinyirire andu aingi. Ritwa riaku rirotugira muno. We wi Ngai witu na wi Ngai mwihokeku. Wi Ngai muigua tha na wi Ngai mutugi maundu-ini mothe. Ritwa riaku rirotugira. Ndakunenehia muno ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri nigetha o tuge tu wi mutheru na wi mutugi. Tuge tu wi mwagiriru maundu-ini mothe na tuge tu gutiri Ngai ungi tawe tiga we uturaga muoyo o toria we otuire. Ritwa riaku rirotugira. Tweiga hari we muthinjiri mwega
tugikuria witikire kwambaniriria hamwe na ithuĩ ututhomithie maundu maria Ngai kigongona kiama ukwenda tutaũkwo kugerera roho-ini waku mutheru ni tondu niwe murutani witu munene ona niwe mwarimu witu munene ni meciria-ini maku arutaga ndumiriri iria tukinyagiria ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe ndahoya kwambaniriria nawe maundu-ini mothe mwathani na ndahoya tukiambiriria utungata uyu mwathani aria othe Jehova muthamaki wa thamaki mahonokete ndaria kirathimo iguru riao aria mekuhonoka thutha uyu ndaria kirathimo iguru riao aria thurite no kamura ritwa riaku rirogocwo muno twi moko-ini maku maundu-ini mothe mwathani tugikwira utwarane hamwe na ithuĩ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Gona niguo tarie gothera we mutheru we Ngai gothinga we muthingu we Ngai kwihokeka we mwĩhokeku gũtwĩrĩtie gona ũguo niguo tarie tarie Gono niguo tarie Ngai gothera we mutheru we Ngai gothinga we muthingu we Ngai kwĩhokeka we mwĩhokeku gũtwĩrĩtie gono
Hallelujah. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ mũtheru, Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ mwĩhokeku, na Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ mũigua tha, na nĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga, nĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na nĩ Ngai ũtarĩ mũthutũkanio wa iruka, na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ maitũ mothe marĩa twamũhoya nĩehokekaga. Wĩ karibu sana o kũrĩ ũrĩ, arĩa maratwĩrorera marĩ mwena wa Eldoret, arĩa maratwĩrorera marĩ mwena wa Naikuru, arĩa maratwĩrorera marĩ mwena wa Nairobi region yothe ũrĩa igana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Arĩa maratwĩrorera marĩ mwena-inĩ wa YouTube, Facebook, marĩ mabũrũri ma nanja ona marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩtũkenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa ũrĩa mwĩtĩkagĩra kũruta wĩra ũyũ na ngoro theru na meciria matheru, na ihinda rĩakinya rĩa mahoya ma hwa-inĩ tũkanyitanĩra mũno na tũkahoya mũno na tũgetĩkia Ngai mũno, na maũndũ manene Ngai witũ agatwĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ kũrĩa watinda na maũndũ matiganĩte, amba ũhũmũke nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa wĩ witũ. Na angĩkorwo nĩ umagarire na ndũnona kĩndũ na ndũnahingĩrio bata ũrĩa ũkwendaga, rũciũ ririkana rũrĩ oho, na Ngai witũ ndariganĩirwo nĩwe. Angĩkorwo nĩ ũkũbangĩte kũrĩa kanyama na ndũnona mbeca cia kũrĩa kanyama, na wĩna tũthũkũma hau na gakima, ta tũkarange wega na ũigue ũiganĩire, kanyama kau komũthĩ nĩ kangĩa gũthũkĩra, ka rũciũ nĩko gatagagũthũkĩra, nĩkĩo ũimirwo, tondũ Ngai ekaga maũndũ mothe na mũbango. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo nĩ ũkũbangĩte kũrĩa tũnyanya, na tũnyanya tũu rĩ ndũnona mbeca cia kũgũra, wakaranga tũrigũ tũtheri hau tũtarĩ nyanya, tũtarĩ kĩtiga kũmaka, nyanya icio nĩ nyonire ciuma na kĩgunyũ, na ti wega mũndũ wa Ngai kũrĩa nyanya ciĩ na kĩgunyũ. Cia rũciũ kĩrĩa rĩ cigakorwo ciĩ fresh. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo kwendaga kũrĩa gakima na tũthũkũma, na nĩ waga tũthũkũma, ndũkaigue wĩna thĩna wakorwo wĩna karia tekĩra ngirathi ũrĩe no nyue, ũrĩe gakima na karia. Tũthũkũma tũu tũtiuma twega, tuma na ome, tuma na tũgunyũ na tũtambi tũru mũno tũngĩgũthũkĩra. Ũguo rũciũ maũndũ macio mothe to ũgagĩka ũguo. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo ũkwendaga kũnyua karia na ndũnahota tondũ nona 50 ya kũgũra iria, kana ciringi 20 cia kũgũra karia nuthu, ta thinyũ ga chocolate kana tũmacani, iria rĩu rĩa mũthĩ rĩ, rĩu wagire rĩ nĩrĩo rĩrwaragia andũ mũrimũ wa iria. Ũguo nĩkĩo gitĩrirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Amenya ũyũ wathi kũgũra iria haha, na rĩrĩ rĩa mũthĩ kaĩ nĩrĩo rĩrwaragia andũ iria, kende mũime mbeca athiĩ anyue gaturungi. Bwana asifiwe sana. Anyua gaturungi ekomere, karia kau gatigithũkanio nako. Ũguo gũtinaga kwagĩra atĩ tondũ Ngai ndarĩ gĩtĩ-inĩ, ndũnaga kũnyua karia kau atĩ tondũ Ngai ndarĩ gĩtĩ-inĩ, gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ndũnaga kanyama kau atĩ tondũ Ngai ti mwĩhokeku igũrũ rĩaku, na nĩguo gũkamicĩte. Kau nĩ karĩa kena mũrimũ mũru wa nyama. Ũguo nĩkĩo ũtigithũkanĩrio nakĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na nĩ njũĩ Ngai nĩkĩo akũhotanĩire. Kĩu ũigĩrĩire metha-inĩ ũkĩrĩa rĩ nĩkĩo kiuma gĩaku, na ũiganĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ aranjĩra gũthiĩte gũkomba ngũkũ yake, ndũtige kũmaka. Wakorwo wĩna ageni rĩ na wĩna tũboco hau rĩ na tũnyeni rĩ, ndũreke marĩa tatigakwĩnogia na ageni atĩ no nginya ũthiĩ makombere nyama, makombere mĩgate. Tiga kĩrĩa ũrarĩa reke andũ marĩe na ũiganĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũkũbangĩte gwĩka na ndũnahinga ũmũthĩ, ririkana kĩrathimo gĩaku nĩ gĩathagathagwo, tondũ kiugo kĩa Ngai
kiugaga endwa a Ngai amaheagwo na riria makomete, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũkũririkana na nĩ egũkũhotanĩra. Ũrĩa ũkũbangĩte gwĩka na gũtinakinyanĩra, ĩtĩkia Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngenda gũkwĩra tũkĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, ndũkaingĩra na mang'ũrĩ kana na marakara, tondũ irathimo ingĩra ũkenete. Bwana asifiwe sana, tondũ wĩ muoyo. Nona ndagĩka-inĩ ici ũranegena nĩ kwaga iria, nĩ kũrĩ ũngĩ ũranegena nĩ kwaga ndawa cia kũmeria, tondũ ameragia ndawa nĩgetha ahote kũhuhia, nĩgetha one toro. We nĩ iria rĩrakũmakia, we nĩ mboco irakũmakia, we nĩ kanyama karakũmakia, tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ ũngĩ nake wĩna iria, wĩna nyama icio, no ndaracirĩa ona hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ Ngai ũkinyanagĩria maũndũ mothe, na nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Na tareke nginya na kũhihia gwaku gũkorwo nĩ Ngai, tareke nginya na gwĩciria gwaku gũkorwo nĩ Ngai. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ na ũiru mũingĩ mũno nawe. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ũguo ũikaraga. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ mendaga gũcindana nawe, nawe haha nĩ kũnegenera ũranegenera Ngai. Atĩ niĩ nyendaga gũcindana na Githiri wa Nding'ũri, nyendaga gũcindana na Recho wa Kuria. Aca, relax. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguo ndĩ, nĩgetha tũhote kũhoya hamwe, tũhote gũtwarana hamwe, na tũhote gwĩtĩkia Ngai hamwe maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Tarĩu nani kuma na ũndũ ngwendaga, na rĩngĩ ndũnahinga. Ti kuga atĩ ndikũhunjia, na ti kuga njikare haha ndakarĩire Ngai. Aca, nĩ hunjie ngenete, ngĩmenyaga Ngai ti kũriganĩrwo ariganĩirwo nĩ niĩ. Ngai witũ ti gũthũra thũire, Ngai witũ nĩ kũnyenda anyendete. Wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo nĩ wa goro gũkĩra irio ici tũrĩaga, gũkĩra maĩ maya tũnyuaga. Mwathani arogocwo. Wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo nĩ wa goro gũkĩra nguo ici twĩhumbaga. Ũguo nĩ wega kũiganagĩra maũndũ-inĩ o mothe. Ũkĩmenyaga we kwanja rĩu ũranegena, na ũroiga ndũrĩ kĩndũ, na nĩ wona bundles cia kũhota kũingĩra online ũigue kiugo kĩa Ngai. Ũguo we wĩ mũndũ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ wona bundles cia gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ĩra Ngai nĩ thengio. Ũguo niĩ ndĩ mũndũ mũtongu, niĩ ndirĩ mũthĩni, na roho wa thĩna twĩtigithũkanĩtie naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũgetigithũkania na roho wothe wa mathirĩ, roho wothe wa mathĩna, na roho wothe tũcokagia na thutha wa ihumo citũ nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ kĩhumo gĩaku no gĩkorwo nĩ gĩgwĩtagia na mathĩna, nĩ gĩgwĩtagia na mathirĩ, nĩ gĩgwĩtagia na maũndũ matiganĩte. Tũticoka na thutha. Ithuĩ nĩ gũthiĩ tũthiĩte tũtungate Ngai ũrĩa twĩtĩte, na Ngai ũrĩa tũthurĩte na agatwamũra. Na tũgũtigĩrĩra kana tũgatigĩrĩra nĩ tuona Jesũ Kristo, nĩ twatũrania nake, nĩ twaikarania nake, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũtikũruta wĩra na ũhinga ta athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo mahinda macio. Ithuĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũteithĩtie, na twarĩrie andũ kiugo kĩa Ngai, tũmerere ũrĩa Ngai witũ mwĩhokeku na mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngwĩciria nĩ waiganĩra rĩu, na nĩ watiga kũrĩra, nĩ watiga kũmaka, nĩ watiga kũinaina. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ uma na target ĩrĩa uma nayo, tondũ andũ a biacara nĩ makoragwo na target. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ uma na target ya biacara yaku. Ũkoiga ũmũthĩ-rĩ, nĩ kwanja twĩ mwaka-inĩ wa festive seasons. Hallelujah. Ũmũthĩ ngũinũkia 5,000, na wainũkia 4, korwo nĩ ũkinyirie 5, nĩ cikwendaga kũgĩrwo nĩ mĩitũ. Ngai akũgitĩra. 4 itiyagwo, no 5 nĩ ingĩũkire kũiywo. Ngai akũgitĩra, akũhe kĩrĩa gĩkwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩu ũinũkirie ũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani, na ndũkaigue wĩna thĩna, na ndũkaigue ũkĩmaka, tondũ Ngai witũ arĩ hamwe nawe. Andũ nĩ moragwo nĩ hinya makagaga nginya toro, atĩ tondũ ndanarĩa nyama, ndananyua iria, ndaneka atĩa, ndanahingia ũrĩa kwendaga, ndirĩ ũrĩa oima nayo ndĩnaingĩrana, tiga kũmaka. Ndũkagĩe na meciria moru, kana ũgĩe na meciria mathũku, wahota gwĩkora nĩ ũgerire ngero,
ona no wage kugera mundu ngero wigere ngero utume roho mutheru wa Ngai oime thiini waku ni tondu wa gutangika kugura atangika uguo tiga kwigera ngero gwitigithukania na Ngai ni undu wa meciria ma mwiyendo mweciria ma kwinyarara meciria ma kwimena Bwana asifiwe sana meciria maingi ma macindano ndikani no menya nigukorwo na meciria ma macindano ati nigugia na kina giki ngireng'ania asa mwathani arogocwo kiwi na kio iganira ni Ngai na njira ya kinyirira ya kuhingo ihinda rĩa kuria kinyirira njira kuhinguka no ikuhinguka na ndukaigwe wina thina bata ni gukiririria na gweterera Ngai muno maundu-ini mothe mwathani arogocwo ndina cira muingi muno na kanitha wa Perigamo ndina ciuria nyingi muno na kanitha wa Perigamo mwathani arogocwo na ndiroigire tutikurekereria biu na nikuri mundu uranjiraga kana wandikire message njira ndiretikitie uhoro ucio uratuheaga wa kanitha wa Perigamo thiini wa kuguririo igire ona ndireciragia ni maundu ma gwethererwo tondu nie ndathoma hau ngaigua ati giti gia saitani kia unene kuria kiri na kuria kiigitwo na anyandikira message njira undu ucio ni wangia muno meciria ndireciragia ni uria hunjia maragia ngamuroga akorererwo uguo kihuthia no kiira no kinyarara tondu kuu ni kunyarara no Ngai witu ni mwihokeku tondu akuhe matu ma kuigua ni ukuigua na Ngai witu angituteithia atwihokere roho wake mutheru egututhomithia na turute maundu maria me thiini muno maria mahithitwo ni mundu wina mwiri na thakame na mundu ahithaga maundu maria mega akigeria kweheria nginya riri wa Ngai kanitha-ini nikio gitumaga wone udini urituhiire andu muno tondu udini ni protocol ya mundu yendagwo ihuthirwo na nikio gitumaga wone udini ukinyarira andu meciria na mundu aritie akoiga uhoro wa udini uria wa ma ni aritie wega ni uhoro wa kumenyerera ciana cia ndigwa atumia ndigwa mwathani arogocwo muno uguo uhoro wa Perigamo no urarituhira andu na no urathie andu makigucokagia na Ngai witu ni mwihokeku na nigenetio ni Ngai ni tondu uria tutwarithitie na ibuku ria kuguririo muririkane ni tuthomete ibuku ria Danieli riothe ni tuthomete ibuku ria Esther riothe na Ngai witu ni atuhotaniire na Ngai witu ni atunyitiriire na kuri undu tuthomete na tukanyita uhoro uria turabatara kumenya ni uhoro wa ihinda riria turi na mahinda maria turatura uguo ni wega kugia na ugi wa ibuku ria kuguririo na tugie na ugi wa ibuku ria anabii mabuku ma anabii aria a Ngai atene na tugie na ugi wa ibuku ria Danieli wona twagia na ugi wa mabuku macio ni tukuhota gutaukwo ni ciathi na mahinda na tuhote gwitigira Ngai muno na kwinyihiria Ngai muno na tuikare tumenyereire uge wa Ngai na mathani ma Ngai mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni ari tugi muingi ni hari oraini imwe tungwenda gucokera ni tondu wa kiuria very genuine na nigenaga ni andu aria moragia ciuria genuine ni tukuranaga ukamenya ucio ri no roho tu wohinga uyu ri no kuria tuurie uyu ri ni gutumwo uyu ri ni kinyururi no ndukanamake tondu andu acio the me muoyo na ni makwiriirwo mutharabaini Bwana asifiwe sana tareke thome tu o kamuraini ga 13 na ka 14 nigetha we utaiguite wega uigue ona tareke gucokerera ga 12 Bwana asifiwe sana na no guthoma tu guthoma na twi thiini wa kuguririo igiri kamuraini ga 12 nake muraika wa kanitha uria uri Perigamo mwandikire atiri uguo niguo oiga ucio wina ruhiu ruu rugi runoretwo miena yeri atiri ucio wina ruhiu ruu rugi runoretwo miena yeri atiri Bwana asifiwe sana mwandikire uguo ni kwandikirwo arandikirwo akerwo atiri ni njui kugu toire
o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani. Nĩ njũĩ kũu ũtũire o kũu gwĩ gĩtĩ gĩa Saitani kĩa ũnene. Na gĩtĩ gĩkĩ gĩa Saitani kĩa ũnene rĩ, gĩkuo makanitha-inĩ matiganĩte. Na nĩguo gĩtũmaga wone mĩkĩre ya maũndũ ya andũ ĩ tofauti. Tondũ gĩtĩ kĩrĩa gĩthamakaga kũu nĩ kĩa ndaimono, nĩ gĩa Saitani. Gĩtĩ kĩrĩa gĩthamakaga kũu rĩ, ti kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ona arĩ kanitha. Gĩtĩ kĩrĩa gĩikaragĩrwo nĩ mũhunjia rĩ, ndaimono nĩcio ikoragwo ciambĩte gũikarĩra mbere. No ũgakoraga andũ matirataũkwo na matiramenya. Ũgakoraga andũ matiraringĩrĩrio mũno ũhoro wa kwĩrira mehia, na matiraringĩrĩrio na matirathomithio ũhoro wa ũthiku na ũtheru. Marathomithio o ũhoro wa development. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩthomithanagio mũno ũthamaki-inĩ wa andũ mane development, nĩgetha kanitha wanyu ũkorwo wĩ igũrũ gũkĩra makanitha marĩa mangĩ. No mũtikoragwo mwĩ igũrũ kĩroho, na mũtikoragwo mwĩ igũrũ kiugo-inĩ kĩa Ngai, na mũtirĩ andũ mũingĩragia Jerusalemu nĩ kũrutũrũra mũrutũrũraga. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ngwĩciria mũrũ wa ithe witũ nĩ ũranyita na nĩ ũraiganĩra. Ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ mokĩte na makemenya na magetaũkwo, na makamenya ti itherũ niĩ ndũrĩte Perigamo. Na Perigamo ĩno ndĩrĩ thĩna, ona ũngĩthiĩ kũrutwo mahiga marĩa marutagwo andũ mĩgongo, tondũ nĩ kĩgongona kĩao, nĩ branch ciao. Nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ ndũkũigua thĩna, mũndũ ndekũigua thĩna kanitha-inĩ na ona arathiĩ ũgo-inĩ, nĩ department ĩmwe yao. Tondũ kũrĩa kwao, kũrĩa monaga tarĩ kuo hũrĩ, nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Tũ agent twa ngoma natuo twĩna kũu mahuti-inĩ na kũu gĩko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkona nĩ watũmwo kuo, ũthiĩ ũkaragũrĩrwo na ũgekĩrwo maũndũ moru mogo na ũragũri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩ wega kũmenya gĩtĩ gĩa Saitani kũu nĩkuo kĩrĩ, na ti niĩ nyandĩkĩte. Korwo ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩirwo kwa mbere ya nding'ũri ingĩtwarithĩtio ngakinya, no rĩandĩkĩtwo na ũũgĩ wa Ngai, na ta ũrĩa Timotheo atarĩirie akoiga atĩ ũhoro ũcio wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki, nĩgetha ona rĩrĩa na ithuĩ tũrathoma tũkagĩa na kĩguni na ũgatuĩka ũteithio ũtũũro-inĩ witũ, na ũgatũkuhĩrĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ũgatũma tũmenye njĩra cia Ngai na tũtaũkwo nĩ Ngai. Ũguo ũhoro ũyũ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mũndũ gwĩtwo Johana, akĩguũrĩrio igũrũ ũrĩa rĩhana, akĩguũrĩrio ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũrĩ, na akĩonio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya, nake akĩrwo andĩka. Na andĩka ũhoro ũyũ gĩtũkinyĩra ũmũthĩ, na nĩguo tũrathoma tondũ wekĩrĩtwo nĩ Ngai ngoro-inĩ yake. Mwathani witũ arogocwo mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ na no ũtũire ũgwatĩirie rĩtwa rĩakwa, na ndũigana gũkana wĩtĩkio wakwa, ona matukũ-inĩ marĩa ma Antipa mũira wakwa, mũndũ wakwa mwĩhokeku, ũrĩa woragĩirwo kwanyu o kũu Saitani atũũraga. Antipa mũndũ wa Ngai, ũyũ woragĩirwo kwanyu kũu Saitani atũũraga. Ikuũ nĩ nyingĩ ariũ na arĩ ithe witũ, iria andũ a Ngai makuĩte. Ndĩrakwĩrire Antipa nĩ moragĩtwo. Tareke tũtue Antipa nĩ ahunjia arĩa mekuo. Ũrore nĩ ndini cigana ciũragĩte ahunjia arĩa marĩ ao. Nĩ makanitha maigana kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ kĩũragĩte ahunjia arĩa marĩ ao. Ũkaigua kanitha nĩ woraga ahunjia ta 6, nĩ woraga ahunjia 7, nĩ woraga ahunjia 10, nĩ woraga ahunjia 20 within 1 year. Na road accident. Bwana asifiwe sana. Na mĩrimũ ĩtaramenyeka nĩ sacrifice cia gĩtĩ gĩa Saitani kũrĩa kĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ maroho na nĩ magongona ma ndaimono, tondũ gĩtĩ gĩa Saitani nĩkĩo gĩkoragwo kũrĩa kanitha-inĩ ũrĩa, na nĩkĩo gĩthamakaga, na gĩtĩ gĩa Saitani kĩnyuaga thakame. Gĩtĩ kĩa Jesu Kristo, thakame ya Jesu Kristo nĩ gũtheria theragia, na nĩ kwamũra yamũraga, na etheragia, thambagia na ĩgatheria biũ, nĩ rutaga wĩra wega. Na yaitĩkire rita rĩrĩ ya ndaimono ya andũ ĩtũraga yaitĩkaga. Ũguo ũigue na ũnyite ũrĩa roho arera makanitha, tondũ we nĩwe kanitha wa ihinda rĩrĩ,
nawe niwe kanitha uria Ngai ehokeire wira wake, nawe no ngarari na ngucanio, na tondu uguo niguo hana ri wendaga ngarari na ngucanio ri na uiguike tu ni uraria ri nigetha uhingie kiugo kia Mugikuyu ati kanua ke mata gatiagaga wakuga ni thina waku na kanua ke mata. Ithuĩ gaitu kena mata na kena ciugo cia kiguni ciĩna ũguni thĩinĩ witũ iria tũkwaria iteithie ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nigetha tũgocithie Ngai. Korwo ũrĩa tũrũmagĩrĩra thimo cia Mũgĩkũyũ nĩguo tũrũmagĩrĩra maathani 10 ma Ngai, ariũ na arĩa ithe witũ tũngĩrĩ kũndũ kũraihu mũno, no nĩ twĩkĩrĩire Ũgĩkũyũ na ũndũire gũkĩra ũndũire wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ arogũteithia na agũkũre na akũrute maũndũ-inĩ macio, agũthambie na agũtherie na agũtigithũkanie na mĩbango yothe ya ndaimono. Bwana asifiwe sana. Uguo ũhoro ũcio nĩ mwega na nĩ ndakwĩrire tondũ ũhoro ũrĩa kana ciũria ikoretwo ciĩ nyingĩ nĩ ũrĩa andũ makuithĩtie ahunjia, ũrĩa atumia matigĩtwo marĩa ndigwa ahunjia, na ũrĩa andũ na ũrĩa mathinĩkanĩtio, na ũrĩa matanyitagwo ta mararĩ atumia a atungatĩri, makaingatwo nyũmba ciao iria athuri ao marahetwo, makerwo rĩu kũrĩ wanjĩrire wĩ itũũra rĩa Naikuru erirwo product yao nĩ yathira, product ĩrĩa ĩrarĩ yao nĩ yathira, ũguo mũthuri nĩ ũrarĩ product yao, mũtumia nĩ product ya ithe na nyina acoke kwao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũratungatwo thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo, na maroiga nĩ Ngai wa igũrũ tũratungata, no nĩ Ngai ũngĩ, tondũ Ngai ũrĩa tũĩ nĩ arĩ tha, Ngai ũrĩa tũĩ nĩ arĩ ũtugi, Ngai ũrĩa tũĩ nĩ anyitagĩrĩra ngoro ĩbacanĩte. To mwaheire rũgano ngĩmaka atĩ aingatirwo mũthuri we athikwo ũmũthĩ, magĩgĩtigwo kamĩtĩ, matigwo kamĩtĩ makĩbunja kamĩtĩ akiuga reke agĩcoke rũciũ, agĩthinĩkanio kũrĩa ahikĩte, agĩcoka gũcoka kanitha akorire gwĩ kuburi igĩrĩ nyũmba cia kanitha. We kanitha wa Perigamo nĩ mũritũ, to nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ, na ningĩ iguĩte maũndũ maingĩ na akagoca Ngai mũno. Na Ngai witũ nĩ atũhete roho wa ũmenyo na agatũhe roho wa ũũgĩ. Gatagatĩ-inĩ ga gĩtĩ gĩkĩ kĩrĩ gĩa Saitani kĩrĩ Perigamo nĩ kĩrĩ mawatho momũ mũno, kĩrĩ mawatho maritũ gĩtĩ gĩa Saitani, no monekaga ta me mahũthũ, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ahunjia ta rĩu gwakwa no ndute watho njuge atungatĩri othe me rungu rwakwa tiga niĩ, na atungatĩri arĩa angĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩgĩaga ciana kana mũndũ ũrĩgĩaga mũtumia kana mũndũ ũrĩgĩaga mũthuri. Ũcio nĩ watho wa mũndũ, ũcio nĩ watho wa mũndũ na ndabatiĩ gũkũmakio na hanini, tondũ watho wa Ngai kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa thĩ yombirwo, Mwathani arogocwo, nĩ mũthuri atige ithe na mũtumia ũyũ atige ithe na nyina matuĩke kĩndũ kĩmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo macio nĩ mawatho ma ũndini, to twana no tũciare tũingĩ tũ Perigamo na gũkũ nja. Ngai witũ arotũteithia na atuĩke wega. Mwathani arogocwo mũno. Kũu Saitani atũraga twĩciragia nĩ Ngai wĩkuo no ti Ngai wĩkuo, twĩciragia nĩ hinya wa Ngai wĩkuo no ti hinya wa Ngai wĩkuo, na nĩ kũragĩirwo airĩtu aingĩ, nĩ kũragĩirwo anake aingĩ na gũkoragĩrwo twana tũingĩ. Na ũgakoraga kĩrĩa mũno kĩracaria, kĩrĩa mũno kĩracario nĩ gakenge karĩa ge thĩinĩ waku, kĩrĩa kĩambaga kũragwo thĩinĩ wa mũndũ, thĩinĩ wa kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ nĩ kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, nĩkĩo gĩkoragwo gĩgĩcario nĩgetha kĩninwo, nĩkĩo gĩkoragwo gĩgĩethwo nĩgetha kĩharaganio. Mwathani witũ arogocwo mũno. Nĩkĩo gĩkoragwo gĩgĩcario nĩgetha kĩninwo, kĩeherio, gĩtigatungate Ngai. Na nĩkĩo kuona Herode ndaiguire toro, amenya Jesu Kristo nĩ mũciare, akĩmenya gũcaria gakenge gaka, na tondũ ndienda gũtuĩka ndĩna favor kana ndĩna ubaguzi kana ndĩna ukabira, ngũragithie tũkenge tũtũ tuothe tũciarĩtwo ihinda rĩrĩ. Na no amenya macio no magongona ma gĩtĩ kĩa Perigamo gĩa Saitani,
magogona ma thakame, na magogona ma thakame maitagwo kana marutĩkaga gũkĩgeria kũninwo mbeũ ya Ngai, na nĩkĩo kuona ona hĩndĩ ya Musa nĩageririe kũninwo mbeũ ya Ngai ĩgĩethwo. Mwathani arogocwo. Nowe ũhithĩtwo nĩ Ngai, na ũririkane ũtũrĩte Perigamo na ũrereirwo Perigamo, ũgakagimarĩra kũu na maũndũ mothe maku wĩkĩire kũu, no Ngai agakũhonokia. Ũguo nĩ ithanjĩ-inĩ rĩa mũthemba fulani ũrahithĩtwo. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ihonokero-inĩ umĩrĩirwo nĩ mũraika wa Ngai agakwĩra thama. Ĩtĩkĩra gũthama, tondũ Herode nĩ aracaria gakenge akorage. Ũgathama gũkũ, ũgathi gũkũ, ũgathĩnĩka nginya rĩu ũguo kinyanĩire, ũkahota kũrũgama na kũrũgamia kĩgongona kĩa Ngai, no koiga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na atũhonokie. Watho wa ũndini kana watho wa makanitha nĩ tũwĩkagĩrĩra mũno gũkĩra ũrĩa twĩkagĩrĩra maathani 10 ma Ngai. Maathani ma Ngai 10 nĩ ndĩmoinaga na ngamoina biũ, no nĩ njagaga kuna watho wa rĩithia thĩnjĩri Ngai na andũ arĩa angĩ, na watho wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame nĩ njagaga kũuna. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra, tondũ ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega na nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩnenehera ngoro cia andũ aingĩ, na andũ magagĩtaũkwo na magakĩmenya mũno. Ngai ũrĩa ũthuranaga, Ngai ũrĩa wamũranaga, Ngai ũrĩa ũteithagia na ũgitagĩra kĩrĩa gĩ gĩake, nĩwe ũtũmĩte ũkorwo wĩ hau ũrĩ. Ũguo nawe ũririkane harĩ karũthanjĩ-inĩ ũgereire, ũririkane harĩ kamũharatĩ-inĩ, harĩ karũgendo gathiĩtwo gĩthamio. Bwana asifiwe sana, nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ngai nĩ arũagĩrĩra kiugo gĩake, Ngai nĩ arũagĩrĩra ũthingu nĩ tondũ nĩ mũthingu. Ngai witũ nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ wega ariũ na arĩ ithe witũ tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na tũtaũkwo nĩ ũhoro wa Danieli na kũguũrĩrio, na nĩgetha tũmenye mahinda marĩa tũratũũra. Na ndakwĩrire haha ũhoro nĩ mũingĩ, na ngĩkwĩra ũira wa Johana wĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21, na ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra haha nĩho aririe ũhoro wa maitho make nĩkĩmonire. Na ũmenye nĩ chapter kĩno, tondũ kwĩ hĩndĩ ũngĩkorwo ũringithĩtio iringi ndũretaũkwo na ndũremenya, ũkonio maũndũ maingĩ, no rĩrĩa wahingũka ũkaria. Nĩho oigire ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira biũ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ gũthenga ciathengete igathira. Iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga, na ngĩona itũũra rĩrĩa rĩtheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ, Bwana asifiwe sana, rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ ũira wa maitho make, rĩu nĩ ohĩga, nĩ ahingũka maitho na akĩona haiya, maũndũ marĩa nguonaga rĩ, ngũmonaga igũrũ rĩerũ, ngũmonaga thĩ njerũ, nguonaga maũndũ mageni. Mwathani arogocwo. Akĩruta ũira akiuga ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Mwathani arogocwo. Maitho maitũ nĩ mabatiĩ kũhingũka, matũ maitũ nĩ mabatiĩ kũhingũka, tũtigaikare ta andũ mateiguĩte, tũtikaikare ta andũ maringithĩtio kĩgunyĩ, na tũtigaikare ta andũ maringithĩtio iringi, andũ matareigua na mataremenya. Taririkana mũrũ wa ithe witũ Petro, mahinda marĩa onirio kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama, gĩkĩharũrũkio kĩna indo cia mĩthemba yothe. Akĩrwo brother, ũkĩra ũrĩe na ũnyue, ũkĩra. Akĩambĩrĩria kũrutĩra Ngai ũira, niĩ ndĩ mũhonoku na niĩ nĩ ũĩ mĩaka yakwa, ndũrĩte kĩgongona-inĩ, ndũrĩte kiugo-inĩ, na niĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩmũgiro. Ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩmũgiro kana kĩndũ gĩthahu, tondũ wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩguo. No kĩndũ Ngai amũrĩte nĩ amũrĩte, kĩndũ Ngai ũyũ atheretie nĩ atheretie. Ngai witũ nĩ egũgũtheria na Ngai witũ nĩ egũtheria na nĩ ekũnyamũra.
to ko ndirarĩ mũgiro maitho-inĩ maku, to ko ndirarĩ kĩndũ gĩa kĩmene, kĩndũ kĩa kũmeneka maitho-inĩ maku, no angĩkorwo nĩ Ngai ũtheretie nĩ atheretie, to ko warĩ kĩndũ gĩa gũthũrwo na kĩndũ gĩtangĩtĩkana, warĩ mũndũ wa ngũĩ, no Ngai nĩ akwamũrire na agĩgũtheria. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, mũgate ũrĩa ũkuĩte rĩ, tiga kuona ũkuĩtwo nĩ ng'ania, waririkana ũrĩa arekaga ira rĩ, tiga kuona ta wĩ mwĩhia, ta wĩ mũgandu, tondũ nĩ ng'ania ũraria, kana nĩ ng'ania ũrehete mũgate ũyũ, nĩ ng'ania ũkuĩte kiugo gĩkĩ. Githĩ ndũkuona nĩ mistake mũndũ ũgwĩtwo Paulo, athambio na therio rĩ, na tiga gũtuo mũndũ mũthahu rĩ, ona amba kũingĩra Jerusalemu kũhunjia andũ mambire kũmũrĩra. Ona nĩ arutwo marutĩire arutwo arĩa angĩ makĩma nĩ aheanire ũhoro wa Ngai oro wega atekũhĩtia, nĩguo maandĩko moigaga. Ũcio nĩ ũira ũkĩrutĩrwo nĩ andũ, aheanire ũhoro wa Kristo wega atekũhĩtia. Hau nĩ ona nĩho hanganagia na akanjũraga mũno. Mwathani arogocwo, tondũ ndũ marona mũndũ mũragani wa ira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ari na ithe witũ. Ona ithuĩ no tũrĩrutĩrwo ũira, nĩ aheanire ũhoro wa Ngai wega atekũhĩtia. Bwana asifiwe sana. So ũguo rĩ, nĩ kũrĩ na mawĩra maingĩ marĩa andũ a Ngai marutĩte na marĩa marĩ namo, nĩ tondũ wa kuohorwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ Perigamo. Nĩ gũikara ũraikaraga ta ũringithĩtio iringi. Rĩu nĩ hĩndĩ ũraruta ũira na kuohoka kũndũ kũu, nĩgetha ũhote kũrũgamĩrĩra wĩra wa Kristo, nĩgetha ũhote kũhunjia Jesu Kristo. Thahu ciothe ngetio thĩinĩ waku, tondũ wa mĩaka mĩingĩ akĩrĩ wa gũciarwo naguo, ũgathiĩ ũkaiyũkĩrio kũu, ũkarathimĩrwo kũu, ũkaciarĩra kũu, ũkahikanĩria kũu, maũndũ maku mothe me kũu. Ũguo na gũcenjerio Ngai ĩno, ũririkane nĩ tondũ yagĩire na mbara itũra rĩa Athene na mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũkai mũigue mũndũ ũrahunjia ũhoro wa Ngai cia mũkana, amũririe kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩa Ngai ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na akĩrumwo akĩrwo tũtũ nĩ tũnitha tũrĩa tũrambĩrĩria na haha, akĩrumwo mũno, na Ngai witũ akĩmũgitĩra na akĩmũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, tondũ nĩ tũthiĩte wega na tũgathiĩ tũgĩthomaga ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atũhotanĩire naguo. Na nĩ tũkenete nĩ tondũ ndĩrenda twĩcirie thĩinĩ rĩu wa kamũra-inĩ ka 18 gũcokagia ciũria icio, na ngacokerera mũndũ ũcio maandĩkwo rĩngĩ nĩgetha aiganĩre, na tũtingĩgĩcenjia kĩrĩkanĩro. Ngwĩciria na kĩanyu hihi noguo kĩroiga, na ngwĩciria kamũra-inĩ ga 12 na 13 kũnjĩraga macio nĩ maũndũ ma kuongerera. Tũtingĩongerera kana tũrutarute. Gĩkĩ kiugo tũngĩongerera no kũrutarutwo. Kũrĩ o maandĩko mangĩ marĩtie ũhoro wa kũrutaruta, ũrĩa ũkũrutarutwo mũtĩ-inĩ wa muoyo, wongongererwo matũhũhũ, na gũtirĩ kairia kai cokia ihoreru, na ũgacokia na kiugo kĩa Ngai ũtekũmaka. Bwana asifiwe sana. No ũkĩmenyaga mũndũ ũrĩa ũrarakagwo mũno nĩ ũrĩa ũiyaga. Ndũkanagerie kũiya mũici, tondũ mũici no akũrage mbere ya matukũ atanoragwo. Mũici ndendete kũiywo. Mũndũ mwaganu ndendaga kwĩrwo waganu-inĩ, na ndendaga kwĩrwo mehia-inĩ. Mũndũ muohe ndendaga kwĩrwo nĩ muohe, endaga kwĩrwo nĩ mũrathime na nĩ muohoku. No endaga kwĩrwo nĩ mũrathime tondũ thĩinĩ wa itũra kana thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo, na nĩwe ũgũraga itĩ cia kanitha, nĩwe ũrĩhaga thitima, nĩwe ũheanaga mbeca cia ngari ya mũhunjia gwĩkĩrwo maguta. Alafu nĩonaga nĩ mũndũ wĩ maitho very sharp, nĩonaga magũrũ ma ngari ya mũhunjia nĩ mathiru, akoiga rĩu reke ngũre merĩ na inyuĩ mũgũre macio mangĩ merĩ. Ũguo mũndũ ũcio ndahutĩkaga, no handũ hega mũno. No rĩrĩ no eka ũguo maũndũ macio mothe aracoka koima agathiĩ ũmaraya-inĩ, agathiĩ ũtharia-inĩ, agathiĩ ũici-inĩ, agathiĩ ũgo-inĩ, tondũ kĩgongona kĩrĩa arĩ thĩinĩ wakĩo kana kanitha ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo nĩ wa Perigamo, kũrĩa gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ. Wĩra wao nĩ kũgucĩrĩria ngoro cia andũ a Ngai nĩgetha imeke maũndũ matarĩ mega. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwendaga tũthiĩ na mbere na
kũguũrĩrio igĩrĩ nĩ twarũga hau tũroigire tũrĩhutagio hanikĩũria ndorio ndĩcokaga hau kũguũrĩrio igĩrĩ kwambĩrĩria harĩa kamara-inĩ ka 18 na nĩ tũrathomire ũhoro wa kanitha wa Thyatira. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Thyatira nĩguo kanitha wa kana na tũrathoma na nĩ harĩ ũndũ ngwenda tũcire nawe na tũiguanĩre nawe. Twĩcirie ũhoro wa mũndũ mũka ũyũ wetagwo Jezebel, na nĩ ndamwĩrire nĩ ngũmwĩra roho ũrĩa dominatĩte kanitha wa Perigamo. Thĩinĩ wa kanitha wa Perigamo, roho wa Jezebel wamũragwo mũtungatĩri akĩamũrwo. Na nĩ ũkoragwo ũgĩetha harĩa ũgũikĩria guoko nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ wa kwamũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Jezebel nĩ atigagĩrĩra nĩ aingĩrĩra igongona rĩa mũnabii o wothe, rĩa mũtungatĩri o wothe, rĩa mũthĩnjĩri Ngai o wothe, tondũ wĩra wake nĩ ũcio. Na Jezebel wa mahinda maya ndokaga ehakĩte gĩthongo maitho ta ũrĩa Queen Sheba athire kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Suleimani. Okaga akuĩtwo kana gatarũ gake karĩa kamũkuaga nĩ mũthuri ta niĩ, nĩ mũthuri tawe. Ũguo ndangĩtaũkĩka ihenya na ingĩraga thĩinĩ wa mũtungatĩri. Mũtungatĩri akaga gwĩtaũkwo na akaga kwĩmenya, agakorwo nĩwe wathiĩ igongona-inĩ rĩa mũtungatĩri mwenzake akuĩte roho wa Jezebeli. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njĩraga andũ kana na atungatĩri arĩa tũkĩrĩ nao, nĩ kũrĩ mokaga metereire metwo nĩgetha makũrigicĩrie hau ũgĩitĩrĩrio maguta. Na nĩ kũrĩ rĩngĩ hĩndĩ ũkoraga askofu nĩ oiga mwambararĩrie mũndũ ũcio wa Ngai wa mũrwo moko mũmũhoere. Ũgakoraga hau nĩho spirit ya Jezebel irarekererio. No othe megũkorwo marũgamĩte na metĩkĩtie nĩ Jesũ mũrĩithi. Nĩ ũhoro mũhithe, na roho ũyũ rĩrĩa warekererio kũrĩ pastor wanyu, ona inyuĩ nĩ mũirigũragĩrwo. Ũgakoraga thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ mwambĩrĩria kũirigũrĩrwo. Ũgakoraga okorwo pastor wanyu ahikirie cũcũ wao tondũ ena mbeca, ĩto nĩ tũkĩonete. Ũgakoraga ndiroiga nĩ ũru, nĩ wega kũringana hihi na andũ. Ũgakoraga ndĩrarora mũtumia ũrĩa mũkũrũ wĩna mbia kũhota kũ-maintain ministry, tondũ bata wakwa nĩ mbeca ona ndĩ harĩa kĩgongona-inĩ. Ũgakoraga gap ĩrĩa twĩnayo na mũtumia ũrĩa ndĩrahikirie nĩ ya mĩaka 35 kana 25. Kaũndũ kau nĩ kahithe mũno, na nĩko ũkoraga nĩko gatũmaga ũkore wone ahunjia aingĩ nĩ ma end up
gukorwo magithie nja ya ihiko tondu uria ti mwiri wake uria ni mwiri wa nyina ahikirie atwara mucii no ni undu wa wareti. Bwana asifiwe sana. Riu roho ucio naguo kahurunjwo kuria Sirika na makerwo na githungu, age is just a number. Praise the name of the living God. Hallelujah. Tirakiuga ni uru aria mugikite uguo ni hanyi mundu ni igua menye. Roho wa Jezebel ni mukuru na ni uhotaga kuoha na kuhingica kigongona kia Ngai mutungatiri angikonde iguite. Na kiria kimenyekaga undu ucio naguo kanitha ucio ni wingihagia mohiki muno manake na iritu. Andu aria me kuu thiini no ugakoraga marigithathi ma anake ni makua mothe, atumia ao ni mahunira mathibitari-ini tondu Jezebel okire na njira ya wara tukiaga gutaukwo na tukiaga gutaukika. Ugakoraga intercessors airitu aria matongoragia kwaya ni mahika ta iritu atano kanitha-ini no othe gutire wainukia mwana mainukagia ngoi theri. Ni roho wa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Na igongona nyingi ona thiini wa thi na thiini wa bururi wa Kenya ni ihanditwo mithingi-ini ya ihuno icio no andu matieraga meciragia no kawaida. Na science ni ndamwirire ni ngumuhe science. Undu wa mbere riria undu ucio wekika ucio mwene kigongona kiu gia perigamo niwe ukoragwo wa mbere kumenya na niwe ukoragwo wa mbere guka gukuhe pole na goka na shopping ya 5,000 kana 10 na nyumo kuiga pastor wanyu ni active no tiwe ni roho wa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Aciari ni marucite tucucu twao na airitu aria mahikite kwanyu matiari ya kuhuna no ni undu maciarire na mahikire kigongona-ini kia Jezebel kuhuna gukonekana na mohiki maingi makoragwo mari cover up ya kanitha na mundu rena matu ma kuigua aigue na ndiroiga andu matigeke uhiki mutheru. Uhiki mutheru wikuo no maingi mamo kindu 85% ikoragwo ari cover up ya kanitha. Kanitha tukigeria ku justify te kanitha witu ni mutheru na ni urakura ni wikagwo mohiki ni ciana irethwo ti mohiki mareko ni tuhuno tutu turethwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha tuohorwo kiria kirabatarania ni tuohorwo kiria gituohete maitho irigire turingithitio twarahuke tuone uira na tuone utugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndikane turatorana andu wa Ngai kana ni mukomire kamundigire kiwanja ndi nyiki. Mwathani arogocwo muno. Hinya wa Ngai witu ni muingi na hinya wa utorania wa Ngai witu ni muingi no ni ngwenda gukwira ni wega guikara wiiguite na wimenyete na witaukitwo na wikarite uhigireire wega kiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana.
tarora tacokia meciria na thutha ore na iritu igana mekitio hiki mutheru mainukitie ciana kanitha-ini wa Perigamo. Roho uria uthakaga kuo wihithite muno ni roho wa Jezebel. Angi ona ne manyitagirwo indo ciao makanyitwo migwate makomithio na makagithio hinya wa indo ciao ikomithio. Ugo ni indo cia thakame ugakoraga ni cia hukithio ciothe. Ugo ni indo ici ikahukithio ciothe igatigirwo ni ciathira tondu Jezebel aruaga no thamaki wa Ngai. Na mahinda maria ndirageragia kana ndirekaga research na ndiekaga research ya kugugo nie hau twambe tunyitanire na ndakuririe uguo ringi nie ndingiraga Google-ini gwetha kiugo na ndikaingira tondu mugi kwi Google. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana. Ndirakorire arume nio matuikite transporter a Jezebel tondu atumia mangitwara ni mekumenyeka raithi. Athuri mwathani arogocwo mungitwara ni mukumenyeka raithi tondu mutumia niwe ukoragwo ari mutego wa mundurume wira-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngakena ni Ngai uria njitikitie na Ngai uria njaragia uhoro wake kuhe kanya na kamweke ga gwitikiria njarie uhoro uyu tondu na ingithie kaburi-ini ndathie naguo kanitha wa Ngai ndunateithika. Mwathani arogocwo. No waritio ni ukoiga ni ndaiguire. Ngai witu ni mwihokeku na ni mukaruta uira tondu aria marutagira Paulo makoiga ni aheanire uhoro wa Jesu Kristo awaririe atekuhitia ona mariganagirwo ni kuhunjia arahunjia makiuga ni aririe uhoro wa Jesu Kristo na aririe uhoro ucio atekuhitia. Ngai witu ni aritha na ni akuiguira na keitutha na iretu itutha na mathare amarute cioho-ini cia mundu mukoyo gwitwo Jezebel. No ni kurekererio arekereirio niguo maandiko maroiga. Tareke tuthome kamaraini ga 20 tondu turagithomete au hangi. Undu ngugucukira no atiri ati ni utuire urekereirie mundu mukocio Jezebel wituaga murathi wa maundu na ati akaruta ndungata ciakwa uhoro wake. Akaruta ndungata ciakwa uhoro wake agagicihitithia ihurage maraya na iriage indo ihakiirwo mihianano. Bwana asifiwe sana. Ihakiirwo mihianano na wira wake ni gwituaga murathi Jezebel. No ndakwira roho uyu ko transport kuma haha guthie haria hangi sana tondu tengeraga haria hujia maramurwo ukaga wi thiini wa mundu rume roho uyu. Ndiui kana ni twanyitanira. Bwana asifiwe sana. Ati undu ngugucukira no atiri ati ni utuire urekereirie mundu mukocio Thyatira wi kanitha murathime no ne wagire gwita ukono kiaga kwimenya ukirekereria mundu muka ugwitwo Jezebel na Jezebel wakigarura gikarira giti agitua murathi na agitua munabii na agitua ati ni ndungata. Ngai witu ni mwihokeku na Jezebel ni arikio muno thiini wa kanitha ni urutaga mbeca nyingi muno no ngithie kumuthitanga ndangĩingatwo kanitha ndangĩrugamio kanitha ni heri wewe wende. Na Jezebel ni ukoragwo atongoretie gikundi kia rogi na agona huri maraya othe thiini wa kanitha ni wonagia andu
kuri orogi ugiragwo wa gukigia thuri athuri ingĩ na makĩgio makĩgĩirio kanitha-inĩ nĩ roho wa Jezebel netuaga mũrathi Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha nikiro na maandĩko maroiga ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie mũndũ mũka ũcio rekei tũtige kũrekereria roho wa mũndũ mũka ũyũ nyama waganu thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai to nĩ roho mũũru yes Thyatira nĩ tũramenya wĩ mũndũ mwega no nĩ harĩ kamũrango mwahingũrire Thyatira nĩ tũramenya mũrĩ andũ ega na nĩ mũhoyaga Ngai wa igũrũ no nĩ kũrĩ kamwanya mwahingũrire nĩ kũrĩ kamũrango mwahingũrire na nĩko tũracukĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ ariũ na ithe witũ nĩko tũracukĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ roho ũyũ wa Jezebel ũrarutũrũra athuri mĩciĩ magathi gwĩtũria nyũmba-inĩ cia mĩkomboro tene mahĩtania na atumia ao ũkarutũrũra atumia mĩciĩ magathi makaigwo nĩ tũmĩana na kũu na me kanitha Bwana asifiwe sana na roho ũyũ wĩtuaga nĩ ũyũ nabii wa mĩthemba yothe na nĩ wĩkinyagĩra ugaga gũkũ kanitha ũyũ kĩambĩrĩria nĩ ithuĩ twambĩrĩirie gũkũ kanitha nĩ ithuĩ twambĩrĩirie twĩna mĩaka nyũkwa gũkuonia ndora njĩra itanaganda nĩ roho koragwo wĩhandĩte na nĩ roho koragwo nginya na nderu cia hwaiti na mbuĩ cia hwaiti haha nĩ ũrona mũndũ wĩna mbuĩ cia hwaiti makoragwo marĩ athaka mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo ndĩrenda kuga nĩ kĩndũ gĩkũrũ gĩkũ ti wĩtuaga mũrathi wa maũndũ Bwana asifiwe sana wĩtuaga mũrathi wa maũndũ no nĩ ahĩtithagia ndungata ici cia Ngai Bwana asifiwe sana agacihĩtithia ihũrage maraya Ngai nĩ aturute moko-inĩ ma Jezebel Ngai nĩ arute ndungata ciake moko-inĩ ma Jezebel na nĩrĩo ũtũmaga mwanake mũnyinyi wa mĩaka 23 akĩhunjia akaona cũcũ wa mĩaka 52 akonaga nĩ kairĩtu kanini no tondũ ena purado rĩ nena nyũmba ya gũkomborithia rĩ na horo nĩ ekũheo rĩ akona kaboyo akahĩtithia kĩrĩa Ngai witũ ahandĩte Mwathani arogocwo noguo nĩguo igongona nyingĩ cia bũrũri witũ wa Kenya itariĩ no Ngai atũiguĩrĩire tha Jezebel nĩoete wĩra thĩinĩ wa makanitha ma Thyatira tondũ kwĩna makanitha ma Ngai tamba weherie kanitha ũyũ wa Perigamo tondũ direct ũratarĩrio no kerwo kũu nĩkuo gĩtĩ gĩa Saitani kĩrĩ gũtirĩ kanitha wĩna Ngai wĩkuo no rĩrĩ kwĩna karũpũrũ kahingũre Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha Saitani aikarĩire gĩtĩ gĩa thibũnji kanitha ona ndaranoga na nĩ nyumo mwakĩire gĩtĩ kĩu no harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania nĩ hetwo ihinda rĩa kwĩrira niĩ ndĩ Githiri wa Nding'ũri na nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩrira mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wetaũkwo na wemenya na waigua mũgambo wa Ngai ndũkae kũmia ngoro tondũ nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwĩrira
Nĩ ũhetwo ihinda rĩa gwĩtaũkwo. Na Jezebel nĩ akuonagia ndũbatiĩ gũthikĩrĩria mũhunjia ũngĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo. Jezebel nĩ ũgwati. Nĩ tũgũkinya hau mwena-inĩ wa njĩra ĩyo ya kĩroho. Nĩgetha tũtaũkwo. Na nĩ ahunithagia makanitha maingĩ. Nĩ aninithagia athĩnjĩri Ngai aingĩ, ahunjia aingĩ, atungatĩri aingĩ, ona athuri a kanitha na atumia a kanitha nĩ amaninithagia. Bwana asifiwe sana. Jezebel niwe ũkoragwo chairlady wa diviners. Na nĩkĩo tumaone diviners nyingĩ nĩ atumia. Amen. Bwana asifiwe sana wapendwa. Tũrĩ hamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niwe ũkoragwo chairlady. Chairlady wa diviner nĩ Jezebel. Chairperson. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũmanĩrĩra na ikundi. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩmenya. Wĩtaũkwo ũmenye wendaga atĩa we. Niĩ na niĩ ndĩmenye nyendaga atĩa ndĩ Githiri. Rekei twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũhunjie kiugo gĩkĩ thĩ yothe. Na tũtigetĩkĩre kũhĩtithio nĩ roho ũyũ wa Jezebel. Nĩ ũhunithĩtie nginya ihiko nyingĩ. Nĩ ũhunithĩtie nginya ciana nyingĩ. Nĩ ũragithĩtie twana innocent. Tũtarĩ ũndũ twĩkĩte. Na nĩkĩo gĩtũmaga ona waingĩra thĩinĩ wa makanitha maya mamwe nĩ ũkoraga kwĩ rumu itaingĩragwo nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩkĩ kĩigagwo kĩu kĩhingagĩrwo. Gĩkĩ tũtarĩ tuona na gĩtama nĩ kĩatũkire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gwĩ tũrumu tũtaingagĩrwo wĩragwo nĩ twakũiga irio cia Mwathani. Na no wega. No werĩ waigua rĩ ũkamenya na ũgataũkwo na ũgakunya mahiga marĩa matigirio nĩ Reverend Rachel. Sawa sawa. Na ũkaigane na ũkaiganĩra. Take twambe tũheo rwĩmbo. Wakikana muoyo mundu ecuranie Jehova na magai mere makugayania na nĩakahe mundu na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu atheithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge
kaima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene mathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu Noroti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria kwerirwo tene Usamaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makirekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Ngai we mũmomori
wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Amen, amen, amen. Nĩ wega nĩ tondũ wa nyĩmbo icio twaigua, Ngai atũmomorere ithũngũri na irĩma.
no rwimbo rwega rũinĩtwo nĩ Reverend Lecho. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na kĩheo kĩu kĩa ũini twakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa roho ũyũ wa gwĩtua, roho ũyũ wa Jezebel nĩ roho mũũru, na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya nĩ ũhenanagia nĩ ndĩrarotire tũgĩka ũhiki nawe, nĩ ũhenanagia Ngai aranjarĩirie ngũhikie, wĩ maheni maingĩ mũno mehithĩte na makoragwo mahana ma. Bwana asifiwe sana. Nĩ roho ũkoragwo wĩhithĩte, no ũkoragwo ũkĩnyarira kiugo kĩa Ngai. Ũyũ roho nĩ ũgũkũhĩngĩca wĩkore nĩ ũhikirio nĩ Jezebel, na nĩ ũrĩ spirit ya dictatorship. Ũkoragwo arĩ dictator. Roho ũyũ ũkoragwo na wĩ dictator, huo mwenyewe ni dictator. Na wĩ maheni mehithĩte mũno, na kĩrĩa wĩkaga nĩ wendaga kũmakia. Ũngĩtuĩka wa kũmakagio nĩ Jezebel, ũrĩkoragwo ũrabuata Jezebel. Bwana asifiwe. O ũrĩa kwĩra ũgakiuga ĩĩ, kĩngĩtĩkĩrĩte tondũ ndikwenda gũconora mũndũ ũyũ wa Ngai tondũ aretua mũnabii. We amka, nĩ ũgũkĩra. Ũrĩkorwo ũciarĩte twana na Jezebel. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. No thĩinĩ wa raini ya 19 tũcoke na thutha rĩ, ũrona kanitha ũyũ kĩandreswo atĩa? Reke tũcoke raini ya 18. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Perigamo, Thyatira, mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga mũrũ wa Ngai, ũrĩa wĩ maitho matariĩ ta rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki, na nyarĩrĩ ciake ihuana gĩcango kĩrĩa gĩthũe mũno, atĩrĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ta thikĩrĩria, ona wendani waku, ona wĩtĩkio waku, ona ũtungatĩri waku. Ũguo ũtungata waku nĩ ũĩkaine. Ũtungatĩri waku, ona guo kirĩrĩria waku, na ngamenya atĩ ciĩko ciaku cia thutha nĩ ikĩrĩte iria cia mbere. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ ũtũire ũrekereirie, ũguo nĩwe ũrekereirie, nĩ ũtũire ũrekereirie mũka ũcio Jezebel wĩtuaga mũrathi wa maũndũ, nake akaruta ndungata ciakwa ũhoro wake, agacihĩtithia ihũrage maraya na irĩage indo ihakĩirwo mĩhianano. Rũciũ nĩ tondũ wa time Ngai witũ atwĩtĩkĩria na tũhotithia, no tũgathiĩ na mbere na ũndũ ũyũ, nigetha tũthiĩ na mbere na gũtaũkwo Jezebel wĩra ũrĩa araruta ona ũmũthĩ. Tũthiĩ na mbere na gũtaũkwo Jezebel wĩra ũrĩa araruta ona ũmũthĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Thyatira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nevertheless, I have this against you. You tolerate that woman Jezebel, who calls herself a prophet. Nevertheless, Bwana asifiwe sana. Joseph nanehia kĩrĩa kĩu hanini, fonti icio hanini ya getha ngona wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nũ rekereirie roho ũyũ,
nini ta mureithi ndekereirie niwe ta mureithi urekereirie ono gireherwo riboti ya ithe wa ng'ania arakorirwo kwa nyina wa ng'ania okugani ndukandehere rito icio andu acio ni agima ingimorota atia na nio marutaga muno maruta kanitha-ini korenda kugwithia kanitha wa Ngai muiritu urohitia waririo ni Ngai kana orote ate ndronirio ni Ngai haria kigongona-ini kianyu hena irima rirameria andu wekira ugukirio ndronirio ni Ngai nyina wa ng'ania ri na ithe wa ng'ania ri mero jinkuria Mombasa ni ukwirwo ni gukiria kanua kau acio ni uramenya ni orari horo wao acio ni o mahothaga muno kanitha-ini uguo kanitha ni waikirio muhuko ni roho yo wa Jezebel waganu ndungitwo waganu mehia matingihutwo mehia tondu andu aya ni bigitaitha mutungatiri agetia milioni 1 niwe ukoragwo wa mbere kuruta na kiekaga uria kwenda niki kiratuma tuconorithie uri uri hinya ni tondu wa irio cia rwiga rumwe ni tutige guconorithia Ngai witu ni tondu wa andu aria mari igweta na aria mari ngumo na ni mokaga maria mithemba yothe ni mokaga maria atumia ni mokaga maria athuri ni mokaga maria anake ni mokaga maria airitu na ni kwaga kwĩigua kwa mũrĩithi tondu maandĩko maroiga niwe ũrekereirie we wihokeirwo gĩkĩ kĩgongona gĩa Thyatira ri niwe ũrekereirie roho ũyũ ugatũma nginya andũ a Ngai ndungata cia Ngai sinyaganio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno ari na ithe witũ waigua ũhoro ũyũ ũreka atĩa wa ũigua ũreka atĩ nĩ ikinya rĩrĩkũ ũroya kana no kuga nĩ ũndathimaga we nĩ ndamenya ũmũthĩ ndĩ Perigamo no guteretha ũrateretha ta ngari kũrĩ mbura tondũ nĩ wohirwo na mĩhĩndo terĩa yohaga mũndũ gwĩtwo Samson nĩ wohetwo na nga cia kuoha moko na thutha ũguo na magũrũ ũgũcoka ũkũrwo maitho nĩ Perigamo ũgũtuĩka gũtwarwo gĩthĩ-inĩ kĩao kĩa ngano ũgeke maũndũ ma mathekania kuo Ngai witũ nĩ atũteithie na tũhotanĩre Bwana asifiwe sana ndakwĩra nĩ ndaigua na ndũĩ nĩ ũndathimaga warathimwo nĩ atĩa wĩkaga tũtikũrathimaga tondu ndũrĩ ũrohoka ohoka ume kĩoho-inĩ kĩu kĩninĩte atumia a atungatĩri gĩkanina atungatĩri matakinyĩtie mĩaka nĩ tondu wa mũtungatĩri kũrekereria Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na roho wa ũmaraya ũkĩingĩra kanitha kĩrĩa kĩambaga kũrekererio thĩinĩ wa kanitha nĩ tamaa ya mbeca kuma kĩgongona-inĩ ũgakora mũtungatĩri nĩ akorokire ai aramũruta nginya nyama ĩkanua roho wa ũkoroku nĩyo step number 1 kumenyerera kĩgongona ndũkaingĩrie roho wa ũkoroku wĩ mũrĩithi na wĩ mũtungatĩri tondu waingĩria roho wa ũkoroku rĩkoragwo rĩrĩ ithaga rĩa Jezebel tondu ũkoroku ũkĩũrekagĩria harĩ mũtumia ũrĩa mũruti mũno kana harĩ mũthuri ũrĩa mũruti mũno no nĩ mwaganu agakũhumba kanua na ihaki uguo kanua gaku gakohwo gatingĩaria waganu karieragia o wega wa dada ũyũ wega wa ndugu ũyũ na nĩ mũrathime ona kũrĩ mũhoi wa mĩhianano ndũngiuga nĩ mũhoi wa mĩhianano tondũ nĩ akũhumbire kanua na ihaki
Ucio niguo wira munene wa Jezebel, kuhumba andu kanua na ihaki. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai witu arotuteithia na Roho Mutheru wa Ngai arotwarana hamwe na ithui, na wega wa Ngai witu urotuigana ariu na ari ithe witu. No ndugetikire kuhumbwo kanua na ihaki ni Jezebel. Mehia ni metwo mehia, wi muriithi mehia ni metwo mehia. Waganu ni witwo waganu. No ti tondu muthuri ucio ni atwarithagia Prado nene, no anage tuiritu twa kanitha kuu na age kurio ni erwo wi mwaganu muthuri na mbeca ciaku tutikwenda ni cia waganu. Ogo ni mutumia ni oka kuu na akuaga mbeca na nyamikwa. Ni erwo mutumia wi mwaganu ni nathukia na kia yuthi, we wi Jezebel. No abetikira kuhumba kanua na ihaki, mbeca icio ni igukira haha, cikuma haha igukire haha, iguthukie meciria, werekerie kanitha wa Ngai rima. Mwathani witu amurathime na amwike wega ariu na ithe witu, na Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno aromurathima. Tareke tuhe rwimbo rũu mutikahumbo kanua na ihaki, twambe turuthikiririe wega. Jose tuhe rwimbo rũu turuthikiririe. Mwaki ayure jamba Jesu Murata utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire Murata ũrĩ hinya. Ayure jamba Jesu Murata utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu Murata utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu Murata utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu Murata utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu Murata utakahota kuhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesu Murata utakahota kuhingũrwo nĩ thũ.
igũrũ nĩ thũ. Wanifuata, wanisaka, wanataka kunimaliza, peke yangu sitaweza. Omba Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, niokoe. Hey Yesu, Yesu mwana wa Mungu, niokoe, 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 niokoe. Peke yangu sitaweza. Niokoe Yesu, nisaidie. Neno lako lasema, wewe ni baba wa yatima, unione, nirehemu, uniponye, Daktari Rafael. Yesu mwana wa Mungu, hakuna usiloweza. Niokoe, niokoe, mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, niponye, niokoe, niokoe, niokoe. Nakumbuka wana wa Israeli wakiwa Misri, shida mingi, kilio kingi, wakakuita ukaitika, nami naomba, naomba Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe, niokoe maisha yangu. Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe. Yesu, Yesu mwana wa Mungu, naweza yote. Yesu, niokoe, naomba Yesu mwana wa Mungu, ombi langu kwamba niokoe, niokoe, niokoe Baba. Niokoe, niongoze. Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV ni Murata wa Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai.